Ya, di rumah hari itu. Iki mau hari. Hari ya gue rada nyaba aku kira. Okay. Nyamu ici nä njirå Ni nyajiro no ria de smart. nä ndä rakwä hå rä gakabathi wä mwega Yes awai. Riu maundu kinyetie ha. niä ndiä na kä rä a ngå tå mä te maäcani agä re ngari anjä ra ä yo ngä nä amå giagä re ngä ima rå ä na nä ngå mwä rä te eke gacoki reke ndä må ria kinyä te ha Ndamurie. maäcani nä woya ngari gä å ke tå thiä handå ndä renda twä haha å haha nja wa må kawa å rä a tå thiä akä ra me harä tå gä cemanie hau Okay, ni sawa. Tugithie. Ni ona ni akinyire i. Okay. Mam. Yes, my son. Mam. Nä waharakisha må no Asa nä tondå rä rä nä mathaa matarä mega Utarakingeithia. Jaba. Ikwega rä u nä ngwendaga tå gå thå ke gwaki na Kim ndwera tä ndå tå rekå kwä rä te rä u na tå ngä rä ndariganä rwo no ndehe tå tå gå thiä na kä rä a woya tondå rä na mbia rä tå hiå he tondå hau hao kabara kau tå rathiä kwao Tũrathiĩ gwitũ. nä kä kwä nakä o kå menya må ciä To gwĩcera. rå tira wä ra wega twambe tå thiä nä gå ka gå tarä na rä u kuma na må cemanio wä ra-inä mam tå tikå rå gama I promise. mam gå kå nä kå rä Muthe, kwerwo atia? Nĩ Nitugeithie ageni. ngarĩ mũga Karibu sana. Kai Mathie ku. Karibu muno. Wake mani. Tutigeire ageni gũkũ ndũke. Ukani. Kari kwega atia. Mani kwerwo atia? Kimani. Kwega muno. Icio nĩ tũrageithania kũrĩa. Karibu. Karibuni sana. Asanti. Ikarai. Haya. Ikarai gũkũ. Yes. Korwo matuko. Wega muno. Mukire okuo wega. Wega. Ndio tia gicera. Na ithuĩ mwaka tumire kanitha twacoka twagi gũthondekagĩrwo kanyamũ haha ĩ. No ni ndakiuga gĩthome kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ nĩkĩo muoyo. Okay. Ĩni. Ira ithuĩ tumĩte Nairobi rĩu ti arĩa tũgĩikaraga no kũrĩa ndathire wĩra. Rĩu aya nĩ a? Rĩu ũyũ nĩ mũnene wakwa no nake ũyũ nĩ mũrũwe. Rĩu nĩo mathire kũrĩa manager kũrĩa kambuni-inĩ ciao. Rĩu makiuga rĩu tũgĩcere gũkũ makĩmenye gũkũ mũciĩ. Karibu. nĩ twakena Rĩu no nyingĩre nyambe ndĩmũharĩrie gacai. Aca ona ndũkå harä rie cai mathĩ tondũ wanjĩra nĩ wahå rä rwo thimũ wä ra-inĩ tũtigũikara Mũtigũikara. wä må cemanio wä wä ra-inä gwitå No mũgĩũke mwĩkĩte ũguo ona no tå ikare nä harä a tå gä å ka rä å yå nä maicani ahå rä rwo thimå akä rwo tå coke rä tå å yå nä we akoragwo manager witå na nä atå rutagä ra wä ra wega mũno rä twakiuga tå gä å ke kä rä a tå coke tå gä thiä nä ithuä tå tigå ikara Kĩmani ũkĩragia andũ nĩ ũrakĩrehe ageci kana ndå kamake nä tå rä cera nä tondå nä twamenya må ciä nä kaä handå haha nä haraihu ĩ hakuhĩ. Atĩrĩrĩ, gwake mani gũtirĩ kwa mũndũ kũraihu, ithuĩ no tũiganagĩra twĩ gũkũ ĩ. rä u ngari tå tiatigire mwe na kå ua bara ĩmwe ndä raigire kå ingä ra Aya. Muma na igĩrĩ. tũmana igĩrĩ. hena tondå Bado gũtonga. gwanyu bara nä thå ku ä ona mam ndona ngari kayahutio
Ukamake nĩ tũgũthiĩ. Nĩ ũgũthondekwo. O ngari tu. Na Kĩmani tũkenete mũno. Na Kĩmani njĩra atĩ kwao nĩ taũni. Mamu na nĩguo mũrĩha mbeca nyingĩ. Na reke ngwĩre. Na ndĩrona wĩra ũrĩa araruta Kĩmani kanyũmba karĩa nĩko aranjĩraga. Karĩa nĩko kanyũmba karĩa ndĩrakwĩraga. Na nĩguo weka nini. Ndĩrona ĩrĩa nĩ nyũmba nene wega ũtarakĩona. Gatigĩtio hanini no nĩ gekũrĩka. Itũra rĩrĩ. Andũ maikaraga. Arĩga nĩ kanini na itũra rĩrĩ. Gwethe twakahe nyũmba wona ta ĩyo. Ĩno nĩ ya gũikara. Nĩ agũikara mwanake witũ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Atĩrĩrĩ. Itũra igima rĩ. Tũrereire Kĩmani ũyũ. Itũra igima gũtakĩrĩ handũ hangĩ na nyũmba ya igatige no Kĩmani atwakĩire. Kĩmani iria njĩra kwao nĩ taũni. Nĩ nyũmba nene. Ĩhĩ rĩ, no nginya one tarĩ taũni tondũ rĩrĩ, niĩ nĩ Mamu nĩ ngwĩraga twakĩrereirwo. Kĩmani gũkũ gũti kĩndũ. We atĩrĩrĩ mwanake. Wanjĩra oiga nĩ mũrũ waku ũyũ. Ĩyo nĩ my son. Na Na tũtigũikara. mwĩre atĩrĩrĩ. Ũtarĩ nĩ mũigĩre. Ona aratũire mũrĩmo, atũrĩte mũrĩmo. Baba Kĩmani mbeca iria aheagwo nĩ mamu rĩ nĩ nyingĩ biũ. Aba ayo aratũrĩte mũrĩmo rĩ maica mangĩ ndamoĩ. Maica mangĩ Oiga ndamoĩ. kũrĩa Kĩmani nĩ kuo ũrakai. Karĩa nĩ kanyũmba karĩa ndĩrakĩire mũthee. Na tũkenete. Nĩgetha rĩu Makire kanyũmba kegega. karĩa nĩ kega ti koru. Na gakĩrĩ kanini biũ tarĩ gakiubu. Atĩrĩrĩ. Aca. Kĩrĩkanĩro kĩrutĩte kũiganagĩra na gũcokagia ngatho kĩrĩa ndona. Tarĩu Kĩmani ndacokia ngatho kagoti karatiganĩire gaka. Nĩ karakũiganĩire wega. Wĩra ũcio rĩ. Nona nĩ karamanji nginya na mũbuto ũrĩa njĩkagĩra. Nĩ iria tũrarĩ kũgũra jades. Ni Jade collection. Igoti rĩtiarĩ rĩaku Kĩmani. Aca rĩ ndagũrĩire mzee. Tiria mũbuto ũyũ. Aca. Nĩ magĩka wega ma nĩ gũka gũcera. Rekei tũthiĩ. Atĩrĩrĩ mwĩga Ireke tũtigũikara nĩtwĩcera rĩngĩ tũtarĩ. Gũkũ rĩu nĩ twamenya mũciĩ tũrĩũkaga mũno. Tũtiũkaga. Reke ndĩmũ Bara yathondekwo. rĩu reke ndĩmamagarie. Ũyũ ndarĩ na thabarĩ nyingĩ cia andũ nĩ cia ndege. Bara gũthondekwo rĩu nĩwona no tũgĩetereire wathurana ũtambie nũ. Rĩu reke ndĩmaumagarie. Njoke ndute kashopping tũgwĩkĩte ke ngari-inĩ. no tũgũcokia ngatho nĩ tũkenete. Ngai aromũrathima mũno. Kĩmani nĩ ekũmũnyita. Ngai aromũrathima. Mũtigo wega nandĩ nĩ tũrĩceraga maita maingĩ. Arĩa ciauma igĩcokeithio. Thank you. Ngai gĩtonga gĩa Kĩmani kĩmũrehete gũkũ weri mokĩte othe ĩrĩ. Atĩ Ngai. Ngai ũrĩkũ hau. We wiki ĩno nĩ tũkũhũta. Ndona rĩrĩ. Mũtumia wa Kĩmani. Atĩ mũtumia wa Kĩmani ndarĩ ahikania. Aca, nona ũcio mũtumia ũrĩa megũkinyanaga. No ũrĩa mũriũ ũcio kwaragia. Atĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nĩkĩ kĩũra kĩrĩkanĩro kiugaga ndũkanekuanĩre na ndũkanekuĩrwo. Thikĩrĩria. Ndĩrekwĩra mũndũ. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ atumia gĩtĩkagio kĩarara. Kĩu no gĩkũrara. Mũtumia ũcio no nĩ mũkũrũ ũguo. Ũkũrũ ũcio. Wothe gũitĩrĩra Kĩmani waku. Wothe egũitĩrĩra Kĩmani. Aya. Nĩ ndaiga indo nyũmba ĩ. Nĩwacoka. Ciuma maita merĩ. Ũhoro wa Nairobi mũriũ witũ. Nairobi gũtirĩ na ũru ĩ. Gũkũ gwakĩirwo atĩa rĩu nĩwe ũkũniĩrĩga. Kĩmani tũrĩ o kũ ithuĩ. Nĩo tũhurũkĩtio wega. Okay. Na no tũrakĩra maũndũ makĩrĩ mega. Ngai atũmĩrĩirie mũno na atũhe hinya. Okay. Ni. Na ndikĩrĩ na ũru ĩ. Niĩ kũrĩa no tũratindĩka. Mwakĩona ũrĩa ndikĩrĩ na ageni a bata mũno. Ũngĩrora njĩtĩ kũrehe acio rĩ. Rĩu maũndũ makĩrĩ mega. Maũndũ magĩrire mũno baba. Rĩu ona ũndũ itanakorwo ndauga rĩ. Rĩu nĩwakĩona rĩu madam ũcio gũgĩũkĩte. Ũcio ũmwe ũkĩte na nĩ ũcio moka na cani yake. Harĩa ndakwĩraga nĩ ndĩreciria rĩu hau nĩho rĩu ona rĩu hau nĩho tũrĩ. Tigwetha wĩra ithiria mwĩra nĩ ndĩrenda gũkũhikania. Eni kũhikania rĩu agũteithie gwetha. Agwethere. Ũyũ nĩwe rĩu ndĩrenda twĩke ũhiki nake. Ũyũ tuma nake. Ũguo na tondũ ndĩrona nyũkwa haha madam ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Tondũ we ũkwĩraga atĩa? Ndakũhe ũhoro. He ũndũ.
Kari uru ni baba riu ndatura ikare mutumia ni uru atiriri ucio ramwe riu niki kiegoronire hau riu ni wendo baba riu tondu wendo wake wendo kana wende mbeca uronire hau ti mbeca tondu ni ndathiite wira ndathie wira ngithi tugite ndugu guo ya kibira hau wendo wira gicoka riu akindua manager ni tukoretwo tutwaranite wega muno tareke nguri Kimani uthingiriri thoguo agutare tondu hau hatire mucii nona muri ucio agwikarite nake hau ona ndai na thina ona nigukorwo gukira muri ucio na ndangitikira ugae kindu kwa nyina uyu ona aratuma murimo ai atiriri Kimani ndirakwira atiriri hau ri ni tiona we ru hau ni wendo kana uguruki ni wendo baba mutumia mukuru ngai arakuonirie urehe mutumia mukuru cucu mukuru uhoro wa wendo na ngai ni maundu makoo ni uguo niguo nduite baba uguo niguo nduite agikora munini ona taboti agikora munini wa mbeca ri nie Kimani kaba nditikire kaburo tikara ndo angirite na kuna ndigete na kori kaba wetie kauone mbeca nako no ndugethe cia mutumia icio ni cia baba wacokanĩria na thoguo Kimani asa thikĩrĩria mataro ma ndukende kugekwo Kimani icio ni ciaku no ni ndiretha ciakwa na nie ndina ciakwa na nie ri nie ndina ciakwa nie hau asa na reke ni ndagutigira uguo niguo nduite no nie ni ndagukania na ni ndakwira hau atie na mucie no cio na guka guku ringi ri aoka mukaria nake ni ndigakorwo hau ona ndigakorwo kinya mutumire tigano kira guthomaga gio kia ngai ndigakorwo riu murenda njikie atia tabotie kurie uri okenda mwana ri urenda gatutuona rimwe tondu ucio ndagikiria mwana ni ngai uheana akaheana o riria akaheana no kurora ni akona yo na akiheanaga ningi ni ndina batara guikara maica mega tukiri na mukinderetera mathina maingi murenda ndure na mathina uguo tiguo ngurerete na ona Kimani ni watu sonora riu ndukiaria na muthee maundu maya akihore ni ni warakaria sawa we wicirie horo ucio ukimenya ni ati ni undu uca gukari uri kugu ndehete riu ni mai ri manike maica ni kugu ndehete mama niki ndigenda goga gicero kona gicagi uria gukoragwo niguo niguo tukujira njira ati wana gyo na thakari gaka kundu jina bare hana ni ta kiria ni ta muthitu ni Kimani to ni aturutagira kundu kwa mikora guku asa kuu ni gwa kintu maido na mamuona ona ngari yake hutira ni yathuka riu ngari ni tuguthondeka ndinda ndikwiria ni gukugurira ngari ingi nawe ni ndira ngari na Kimu ni ile kampuni asa Kimu gothaki mwithira wira kundu kungi asa reke atuike manager ni akwe manager na niwe PA wakwa ni ndeithagia Kimu na rikiona jina maita mothe twathi mucemanio ona ni njokagia ciuria mao niwe kumenya wira ndirenda muikare nake wega sana nigetha muonie wira mamu ni ndarora ndona Kimu urona ti wira urenda arute asa Kimu ni araruta wira wega wabutire manager ucio ngini nona Kimu niwe niki hata no kumuthondeka ni kumenya maundu mothe ndona muthe ri smart arafu nona kwa uria kuhana uria mena thina riu niguo ti kwenda gwake maica ni wega ukandastandagi mamu nyoni njira mamatigira mbeca andu ona megutuharia makingito indo ni twendete nona thogu agigathi muremu ndia thukumite ndangituti matingituharia nira we ni kiurenda ngugurire mbia cia baba ni cio kunengera Kimu tondu ni ndutaga wira ona ko ni ndutaga ri ndizi ni cia baba Kimu ni aturutagira wira Kimu ni aturutagira wira we na ndikire mwiki wega tondu wa riri ndona Kimu kuma oka wira-ini nginya ni aranjariria ngatiga kunyua mamu no korwo ri ndona ni anyinuka ndamwira anyinuke ngimwita basi kana ndari na thina we ndungiona wega wa na mamu kuria atiriri niki gatumire gituthi gwa Kimu na gitwathi kwa mundu urutaga wira ni agenagia nona Kimu ni araturutira wira wega arafu nona ari ona mathina uguo
Maithe no na mutheri masimati na gacati kau. Satio mamu na ni Kana yakwa. cati ingĩ imuregete. Satio ni yakwa. Tagĩkiraga. Twacoka kwa Kimu. Esa tio ithe ndiakũgũrire rĩa twarĩ Dubai. Ni turamũrĩha. Ndwĩkiraga. Mũndũ ũcio turamũrĩha. Ndĩramũrĩha no menye no mũndũ. Asa No mamu. mũndũ. Alafu Na unaona tondũ nĩ mwathĩkire. No na ingĩ mwĩtaga cigana ndagaga gũka. alafu unaona Kimu mamu Kimu. Yonani ndari mukora. Aca mwanake ũcio nĩ mwega mũno. Mamu Kimu ni mukora. Aca Kim nĩ mwega tamenya. Kim nĩ mwega. Reke twĩke atĩ we no ni mamu ni mamu maũndũ ma Kimu ni ndiramenda gũka. reke ngwĩre na nĩ surprise. Reke ngwĩre tu tondũ no ũkamenya rĩ Kim tũrenda gwĩka ũhiki. Ati? Tũrenda gwĩka ũhiki. Mamu ũbũkĩrĩke na Kimu? Yes. Mamu wewe ndĩrona ũkwenda wewe na handũ hatarĩ hega. Harĩkũ? Na ithe ndikũrerete. Mamu Ithe ndikũrerete. Asa mamu. Iwe nabatie gwetha mũtumia ũhikie ũnjeherere. Mamu hikanie nĩkĩ? Utiga gũtinda ũkĩbuata. Asa mamu. Ndĩrenda twĩke nake ũhiki. Mũtigwĩkĩra gũkamba. Baba nĩ twandibocire. Na mũkuma njina gũkũ mũciĩ gwitũ mamu. Baba nĩ twandibocire. Nena kambuni nyingĩ mũno mũrimo. By the way no gĩthiĩ kũrũgamagĩrĩra imwe. Mamu rĩu Kimu nĩ mũthuri rĩu. Guy yes. Wacha ndĩrenda ũcoke kũmwĩta baba. Ona ndarĩ na thĩna. Kimu nĩ mwĩta baba. Wanyu no mũhe gĩtĩo. Kimu niĩ no ndĩmũhũre niĩ. Ũrogeria. Ta nĩ twĩke ũguo. Niĩ ndaiga mamu okorwo Kimu nĩ ũrĩga atĩ ũhoro wa maũndũ macio nĩ mũgũthama gũkũ. Na kwanja tuwe manager rĩu. Ofisi yake gũthiĩ ndĩmĩhinge. Ũramĩhinga gĩtao. Gakwĩrire atĩrĩrĩ. Tagua mũrĩmi. Na nĩ ahikirie mũthũngũ. Niĩ ndirĩ mũndũ. Mamu reke ngwĩre. Niĩ ndirĩ mũndũ. Baba ethire mbeca icio na kĩrĩa na thĩna. Twethaga nake. Ũcoke rĩu ningĩ ũrehe. Twethaga nake ona ndĩhinyanĩrĩrie hau nĩ tondũ waku na wewe wĩ mũgima. Ona kĩrĩa gwĩka ngũkũrĩhĩra tigiti ũthiĩ mũrĩmo. Mamu niĩ ona wĩ mami o ũguo gĩtikũreke ũhikie. Aya rĩu twĩke atĩrĩrĩ. Ta nĩ twambe tumĩre tondũ nĩwona no gũtuka kũratukana gũkũ gũtirĩ thitima. Mamu. Tũtikaremererwo. Ũtanathiĩ ũnjĩre. Aca ngari harĩa irio no cikũrũ icio nĩ tũthiĩ nĩ tũkaria. No mamu we nũreka ũguo. Kimu. Kĩmani nĩ mwega. Kimu na ona njĩra mena thĩna mũingĩ. With time nĩ ũkũmwenda. Niĩ mamu niĩ maũndũ macio niĩ matirangenia. Na ndũgakweherera.